ndakunyita ugeni nagiteyo kinene muno jeda tutwale na wela safari kegie duka ya Modern Furniture Pacific. Hiki ni kioneki kiambiririe meciria-ini oria mundu othe ambagiriria ngirira igongona ria umuthi ngoro yakwa ni ngenu muno uyu ni muthenya uratuma ndiganirwo ni maundu mithenya na motuko maria ni dana agatoro ngiciria uhoro wa ukinyaniru no gaciru uturire-ini wakwa hiki ni kiroto ndanaeririria na igoka gukinyanira ino ni thabari ndanjiriirie na no ndirathiĩ na mbere njukite haha ndita wira wa ati mbeu njithi no ikinyanire ngirira miaka ina rĩrĩa ndambagĩrĩria kĩoneki kĩa nduka ĩtagwo Modern Furniture Pacific na harĩa nduga-inĩ ũmũthĩ na andũ arĩa mandigicĩirie ona kĩrĩa gĩtũmĩte makorwo haha hatirĩ nganja ũũ nĩguo ngai ekaga ũngĩtũũra ũmwĩhokete ndingĩthũrĩte gũkorwo ndĩ kũraihu mũno no ona haha ndĩ niĩ ndĩ mũkenu mũno o ta ũrĩa thabarĩ ĩkoragwo na mathĩna o ta ũrĩa mũthii akoragwo na mathĩna ona noguo thabarĩ ya Modern Furniture Pacific ĩkoretwo no tondũ ngai akoretwo ĩ hamwe na ithuĩ ndarũgama haha nyũmĩrĩrie mbeũ njĩthĩ ndiĩciragia na mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo atĩ kĩoneki gĩakwa no gĩkorwo gĩkinyanĩrĩte ũmũthĩ mwĩ haha ti tondũ wa gĩthomo gĩakwa ũmũthĩ mũrĩ haha ti tondũ wa ngumo yakwa nene ona ti ũndũ mũũru njĩkĩte no mwĩ haha nĩ tondũ wa kwenda wĩra ũrĩa niĩ ndutaga wĩra ũrĩa ndutaga ndiũrutĩte na nja wĩra ũrĩa ndutaga ona ndihotete gũthiũrũrũka Kenya yothe no kĩo kĩnini mũno kĩrĩa ngai arathimĩte nĩ kĩhotete kũmwĩta na mũgakinya haha mũthenya wa ũmũthĩ na kwoguo ngarũgama ndĩ ta wĩra atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩkinyanagĩra kũrĩ atongoria arĩa mwĩ haha nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra kĩoneki gĩkĩ ngoro yakwa nĩ ngenu kũrĩ atungatĩri arĩa mekinyĩtie haha mũthenya wa ũmũthĩ na kũrĩ atongoria arĩa mokĩte nĩgetha manyitĩrĩre kĩoneki gĩkĩ kũrĩ arata akwa arĩa marigicĩirie haha nĩgetha mangenerere ngoro yakwa nĩ ngenu mũno nĩ mũnyonetie wĩra ũrĩa ndutaga nĩ wonekaga na mũgatũma ndiganĩrwo nĩ mathĩna marĩa ngereire ndingĩgakinya haha mamwe ma mathĩna macio nĩ kũhũthio mamwe ma mathĩna macio nĩ kwĩrigithio ũgakoraga andũ magĩkũhĩtũka ta hatarĩ ũndũ ũreka ndanona andũ manjũĩ magĩtua matinjũĩ ndanona andũ moĩ wĩra wakwa magĩtua matiũĩ no inyuĩ nĩ moka kũnjĩkĩrĩra ũira atĩ wĩra wakwa nĩ wonekaga hĩndĩ ĩrĩa yothe Modern Furniture Pacific yagwetwo harĩ andũ ngoro yakwa ĩririkanaga andũ arĩa matũmire mũrage wa Modern Furniture Pacific atuĩke blood ĩrĩa ũmũthĩ yũĩkaine nĩ andũ harĩ andũ matoĩ na itangĩmera no gũkorwo matingĩmenya ngwenda gũcokia ngatho nyingĩ mũno kũrĩ mũrata wakwa mũndũ ndĩĩte na mũndũ ngũtũra ndĩĩte Alex Muriuki na rĩtwa rĩngĩ mamwĩta Mũthee Ndegenye nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mamaka no ngai atũmagĩra njĩra iria ũtangĩciria gũtua mũndũ kana kĩndũ gĩa bata ngoro yakwa nĩ gũtũra ĩgũkenereire nĩwe watũmire ngaumĩra ũtheri-inĩ ũyũ mũnene na kuuma harĩwe ũkĩnyitithania na andũ mahete gĩtĩo na manyendete na mendete ũrĩa njĩkaga ngwenda kwambĩrĩria na Shashil, Leverett Ben, Karagu wa Muraya, Mwigei wa Njoroge, Bishop JJ Gitahi. Ni muri handu ngoro-inĩ yakwa. Na rĩrĩa rũgano rwa Murage kana Modern Furniture rũkagwetwo handu, rĩtwarĩa nyurĩtikaga. Na kũrĩ andũ arĩa othe manyamũkĩrire, rĩrĩa ndarehirwo moko-inĩ manyu nĩ andũ aya. Inyuĩ mũthiaga TikTok mũgeka video ciakwa, inyuĩ mũthiaga Facebook mũkanifollow, na mũkaga kuona ũrĩa ndĩreka, mũkanũmĩrĩra nĩ ũndũ wa wendo. Mwendagia wĩra wakwa itamwĩrĩte, na mũkanyitĩrĩra bamĩrĩ nyingĩ iria igunĩkaga. Kugerera Modern Furniture Pacific kũrĩ atangathi arĩa othe maheaga platform ciao kana makangweta nĩ ndamũcokeria ngatho mũno ona aini arĩa othe mangwetaga nyĩmbo-inĩ ciao nĩ ndamũcokeria ngatho ndingĩgweta inyuothe no nĩ mwĩũĩ na marĩtwa wee wĩ hau ũramenya nĩ ũtindĩkaga blood yako ngai arokũrathima arokwaramĩria mĩhaka ĩkegwaku gũtikanae kũrĩo kana kũnyuo ndahoya ngai akwaramĩrie mĩhaka ngĩrĩkia ngwenda kuga atĩrĩ twahingũra branch ya Nairobi na ĩyo ya Kiambu tũgĩcelebrate mĩaka ĩna nĩ twahingũra rũhonge rwerũ rũrĩa rũrĩcabaga andũ a Kiambu Nairobi na magũtũra marĩa marigicĩirie nĩ tũkũhota gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ tũkũhota kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ici nyingĩ na ũndũ wa kũmonia ona kothi nĩ ĩrĩhaga tondũ ona inyuĩ mũtiũkĩte haha gũkũngũĩra gĩthomo gĩakwa mũkĩte gũkũngũĩra kothi yakwa nĩ ngwenda nduĩke kĩonereria kũrĩ ciana cianyu atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa gĩthomo gĩgathiĩ kĩreme mwana ũcio arĩ ona chance
ya go survive na guikara wega muturire o mundu ni ari haria obeiro nikio ithuo thurutangiganira ofisi imwe kuri thuragwo nigetha thie bunge kuri thuragwo agatongorie county kuri thuragwo agatongorie bururi no ofisi icio ciothe ni ibataraga kindu gia guikarirwo ni ibataraga kindu kingikomerwo ona kindu kingigemia nikio murage wa modern transport pacific ye haha. Kia digi kuira, no mahoyo tulie muno, utulio tuhoeire, dinashiaria kwa alia amwe na wa mutumia, alia mahaile mutumia wakwa, gamusho keria gado muno, ni mua hile kitu kikinene muno. Niku koloti lusitu inake haha, tuwa kolo dukeno digiriho. Dukeno ya eokile hidi ya COVID-19, hidi ya kihuka niyo ya COVID-19. Nanue, wajile, vye wajie. Na ni ukuhota. Na ni